Thengio Jabi ni gututwarithia wega mohoro-ini na tukimurika uria haria tukinyite umuthi thabari-ini ino ya gukinyaniria mutaratara mweru wa githomo wa CBC uria twitaga mweru no uri na miaka 8 tukorwo tugigutwara makinya maiganona kuria tukoretwo tugikinyukia turi bururi hamwe na thirikari tutongoretio ni ministry ya githomo gukinyaniria mutaratara uyu wa CBC. Mutaratara uyu ta uguo tugutariirie wanjiriirie mwaka-ini wa 2017 na wari wa kweheria mutaratara wa hau kabere wa 844 uria wacukagirwo gukorwo uraruta ogi tu mafuku no ti ogi akuhuthira taranda ogi ameciria ogi akuhuthira moko uguo ugikorwo ukieherio mutaratara ucio wa 844 ukoretwo ugitutungata kwa ihinda ria miaka 30 na eri goko bururi-ini. Mutaratara uyu wa CBC ukoretwo urakinyanirio na marungo maiganona. Ni kuri na irungo ria mbere ni cia cukuru iria cia haria muthingi iretwo preschool haria thi iria irahuthira miaka 2 murutwo agathoma miaka 2 miaka 6 ni ya cukuru wa muthingi uguo ni gukinyiria irathi iria twetaga standard 6 hau neho mutaratara wa cukuru cia muthingi urakinyira. Tugacoka tugathie junior school ino ifati gukorwo junior school ni tondu wa undu ungi gukorwo ngigutariria hau kabere kuringana na ripoti ya Professor Raphael Munavu. Riu miaka 3 ni ya cukuru cia junior school. Thutha ucio ni hari na mutaratara wa githomo kiu kingi kana gikiro kiu kingi ni gia senior school kana miaka 3 ya secondary ria tungiuga ni secondary no itagwo senior school. Na thutha ucio hari na miaka 3 ya mathomo ma kuria university kana college kana TVET na maundu magi ta macio. Hau kabere grade ya mbere ginya ya gatatu ya mathomo maya ma CBC irakoretwo igithomo mathomo 8 grade ya kana ginya ya gatandatu. Riu guku ni cukuru cia muthingi marakoretwo magithoma mathomo 10 na cio cukuru cia junior secondary marakoretwo magithoma mathomo 12. Tugithie na mbere mwaka President William Ruto aigira wathani-ini ndirikana ni kwari na kiagago kia kana ni tuguthie na mbere na mutaratara uyu wa CBC kuma hindi ya thirikari ya President Uhuru Kenyatta guka hari thirikari ya President William Ruto kana uria woyagirira thutha wa wathani wa President Uhuru Kenyatta. Aciari ingi ni makoretwo magiteta ati mutaratara wa CBC utwikite murigo hario na uguo ni kwari aria mangethanagira makienda giturwa gia president ni maheanaga ciraniro ngurani amwe makauga ni makaunina angi makauga ni tukauthondekerera. No President William Ruto aigira giturwa-ini akinina mweri wa 10 agithondeka kamiti kiumbe ya guthurima uhoro wigie mathomo. Kamiti yatongoragio ni Professor Raphael Munavu iria yamurikire maundu megie githomo kigima no makiria makimurika kinyagia mutaratara uyu wa githomo gia CBC. Kamiti ino yokire na mendekithia maigano na ikirekereria ripoti yayo mweri wa 8 mwaka muhituku makiuga CBC no ithie na mbere niguo aciari na nyitite miruhonge-ini rwa githomo mamerire ati tafarire no kana mutaratara uyu wa githomo thie na mbere no wikwo mogaruruku. Kuma hau neho macenjeirie mutaratara uria wari hau kabere wa githomo riu makiguithaniria mutaratara ucio tugutariirie wa 2-3-3 riu niguo turahuthira kwa ihinda riri. Arutwo marikia kamiti yo ikiuga ati arutwo marikia senior school to ginya mathie university no methe mieke ya kwandikwo ni tondu ni marikitie kwigwatira taranda icio na kumenya uria mangicihuthira taranda iria mahetwo ni Ngai makahota guthomithio kuhetukira CBC uria mangicihuthira. Kamiti ino ya Raphael Munavu oho ikiuga ati junior school area riu hau kabere turamitaga junior secondary school no makimita junior school makiuga cukuru ino eikare thiini wa cukuru cia muthingi. Ici ni irathi iria twaugaga kirathi gia 8
kia mugwanja gia kanana na gukiongererwo mwaka ungi umwe nigetha ituike miaka 3 ya junior school. Makiguithaniria ati cukuru ici cia junior school grade 7, grade 8 na grade 9 cikare thiini wa cukuru cia muthingi. Grade ya mugwanja kinyagia ya 12 cietwo cukuru cia junior na senior school, no itigetwo secondary ta uria twacietaga hau kabere. CBC igithie na mbere tukoretwo tukicieta junior secondary na senior secondary cigituika riu ciretagwo senior junior na senior school. Mathomo maya grade kurigana na kamiti no ni ati grade preschool makorwo magithoma mathomo matakirite matano. Ririkana hau mbere ni kwari na mathomo maigaige gukira maya, no kamiti ino ya Raphael Munavu ikiuga ati mathomo maya matigakire matano ni undu wa kuhuthiria arutwo murigo muingi wa mathomo. Na kiu ni kiuria tugukorwo tukiuria taaramu aitu maundu megie githomo aria meguko studio, ni tondu hau ni tuonire ucenjia wa mbere wekwo maundu-ini megie CBC, na ni tugukiuria effect kana maumirira ma mogaruruku maya mekitwo oriri mutaratara uyu ona utanyitite mirimu no ukoretwo na ithwe uyu ari mwaka wa kanana. Cukuru cia kianda cia muthingi cikorwo kamiti ino ikiuga cikorwo cikinyihirio subject kana mathomo kuma mathomo 9 cigathikirwo mathomo 8. Maya no mendekithia ma kamiti iyo ya Professor Raphael Munavu. Oho kamiti ino ikiendekithia ati cukuru cia muthingi iria riu necio cia kuma cirakinya grade 6 mathomo mao manyihio kuma 12 moke 8, makorwo me mathomo 8. No tukurania kiuria giki tondu ni tuonire kaundu ta gaka gekika thiini wa mutaratara uria ureheririo wa 844. He hindi cukuru cia thomagwo mathomo ma urimi ngirigaca, cigathomwo maundu megie art, craft, music iria twetaga ACM, business studies, home science. Maundu macio magithie na moninge makieherio. Mutaratara ucio wahutirio na njira hana ate, na hihi maumirira macio no megucoka matungio mutaratara uyu wa CBC. Kamiti ino ikiuga cukuru cia junior school nacio inyihirio mathomo kuma 14 kinyagia 9. Maya ni mendekithia magi ma kamiti ino ya Raphael Munavu igitemania ripoti yayo kuri president mweri wa kanana mwaka muhetuku. Cukuru cia senior nacio mathomo macio cikigathikirwo mathomo 7. Uguo maya nimo mamwe ma mendekithia maria kamiti ino ya Raphael Munavu ya yendekithirie ne kinengerana kuri president na hari muingi. Mutaratara uyu wa CBC uri na igeranio ngurani na iria tukoretwo nacio aria twikite githomo kia 844. Ni amu muthiaini wa grade 6 kamiti ino ikoretwo kana yaheanire mendekithie kiuga igeranio ciikagwo muthiaini wa grade ya 6, na ni ukuririkana mwaka muthiru ni twari na igeranio ici iria cietagwo KPSEA na maumirira makirekererio ni commission ya igeranio guku bururi-ini NEC, na turi na mutaaramu kuma kwa NEC guku ni egukorwo agitutariria mutaratara ucio. Ningi kamiti ino no yaugire muthiaini wa grade ya 9 riu haha niho murutwo ararikiria junior school akorwo agika kigeranio. Ningi muthiaini wa grade ya 12 haha naho niho murutwo ararikiria senior school akorwo agika igeranio. Maya no mendekithia ma kamiti iyo ya muritwo ni president. Igeranio ici ciothe ciendekithitio cirarugamirirwo ni kanjo ya igeranio bururi-ini NEC, na ririkana niyo ikoretwo ikirugamirira nginya mutaratara ucio ungi wa 844, na toguo ndagutariria turi na taaramu a NEC guku megukorwo magitutariria muno maundu megie mutaratara wa igeranio. Kigeranio kia muthia kiri na gikoragwo na marks thiini wa kinya gwika grade iyo ya 6, grade iyo ya 10, ya 9 na grade iyo ya 12. Igeranio icio cikoragwo na marks gicunje kia 60, no ni hari marks ingi ciatigara haha 40. Ripoti ino ya kamiti ya Raphael Munavu ikiuga
igeranio ici ciriumanaga na igeranio maumirira kana marks ici 40 gicunje kia 40 hari igana ciriumanaga na maumirira ma igeranio iria murutwo akoretwo agieka rungu rwa mutaratara ucio nigetha igacoka igaturanirwo na iria ingi